Mwaka-inĩ wa 2019 nĩguo kambuni ya Safaricom yarugũririe ceceni ya mbere ya kũrigita ciana mũrimũ wa cukari kaunti-inĩ ya Garissa. Gũkinyĩria rĩu, ciana makĩria ma 3000 nĩcio ihotete gũthimwo kana irĩ na mũrimũ ũyũ, na harĩ namba ĩno, ciana 737 ikoretwo ikĩheo ndawa na cindano hatarĩ marĩhi. Safaricom Foundation has chosen to look after early diagnosis and management of childhood diabetes, which is otherwise what we call type 1 diabetes, which is something that affects children and has no specific cause. It's not been very well understood in terms of the causative factors. And therefore, these children would normally die without a diagnosis. Kuona namba ya ciana iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ ĩthiĩte na mbere kuongerereka, kambuni ya Safaricom rĩu yambĩrĩirie ũnyitanĩri na kambuni ingĩ cia andũ kĩũmbe o hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũthugunda njĩra cia gũtambĩria mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ itemi-inĩ rĩa gwĩthema na ciana nyingĩ gũtorio nĩguo. Thank you very much, Safaricom Foundation, for thinking about diabetes. We shall continue to collaborate further into this endeavor so that we can alleviate the suffering of our people and make sure that we are able to provide access to care. What Safaricom Foundation is doing, and starting with Garissa County, is to work with the public sector and we work with other partners like the Diabetic Management Institute to ensure that a program is put in place for early diagnosis and treatment and care of children who live with childhood diabetes. In our program at Safaricom Foundation, which we started off in Garissa County, it includes all the way from early diagnosis to also providing medications within the public sector. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ĩno wonanĩtie andũ matanyihĩire 500,000 nĩo makoretwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari, na harĩ namba ĩno gĩcunjĩ kĩa 60% gĩtikoragwo na ũmenyo, na nĩkĩo Safaricom ĩrĩ na itanya rĩa kũharĩrĩria ceceni nini cia andũ gũthiĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ. It is estimated that close to 500,000 Kenyans are living with diabetes, 60% of whom are unaware of their condition, and this data, perhaps, Daktari, you may wish to confirm. We're working with partners such as Kenya Diabetes Management and Information Center, DMI, to organize medical camps where early screening and diagnosis as well as medical care is carried out. Kũringana na kambuni ya Safaricom, kaunti ya Garissa nĩyo ya mbere kũgunĩka na ceceni ya kũrigita ciana mũrimũ wa cukari, no ĩrĩ na itanya rĩa kũhingũra ceceni ingĩ ta ici kaunti-inĩ ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.